Kaunti-inĩ ya Nyandarua ndigiri kana bunda nĩ nyamũ cikũrĩkanĩte mũno harĩ ũkui, aikari makĩhĩmbĩria ũkui ũcio kumana na thogora wa thĩ, o hamwe na ũhoti wacio kũingĩra kũrĩa ngari, mĩithikiri ona nduthi citangĩingĩra. Ona kũhana ũguo, ũici wa ndigiri na gũcoka gũcithĩnjĩra ithaka-inĩ nĩ ũthiĩte na mbere kuongerereka na gũtiga namba nene ya aikari na ũkia mũnene na amwe gũtabania mĩriũngũ ya ũtukũ kũhĩtana na aici a ndigiri. Na kũrĩa gũkoretwo kwĩna ũthĩnjangi wa bunda thĩinĩ wa ithaka, gũkoretwo kwĩ mĩena ya Nyandarua, mĩena ya Mĩrangi-inĩ, Rũriĩ, Njabi-inĩ na Magumu. Gũkũ nĩkuo gũkoretwo kwĩna akurima makĩriboti atĩ bunda nĩ cirathĩnjwo ithaka-inĩ. Na ciathiĩ gũthĩnjwo, andũ acio nĩ makoragwo rĩngĩ na guoya mũno, macithĩnja magacoka magatigania nyama icio hau. Na ũrakora bunda yaku ĩthĩnjĩtwo, rũcinĩ ũgĩũkĩra ũgakora bunda gũtirĩ. Thutha wa ndigiri kũiywo na gũthĩnjwo na hitho, ekinaĩ mathora nyama matiganagĩria nyama cia nda, mahĩndĩ, mũtwe o hamwe na rũa gĩthaka-inĩ na gũtiga ũgwati mũnene kũrĩ marĩa matũrigicĩirie, makĩria njũĩ-inĩ na ithima-inĩ cia maĩ iria cihũthĩkaga nĩ mũingĩ na mahiũ. Andũ arĩa mathĩnjaga bunda matigaga nyama icio kũrĩa mahuti-inĩ, na kũndũ gũkũ itũra rĩa Magumu ithuĩ tũtegemagĩra maĩ 80% maĩ ma marima, koguo kwaura gĩko kĩu gĩothe gĩcokaga gĩgathiĩ marima-inĩ, na ũgagĩkora kwĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno ya nda, ya kĩ. Nyama icio nĩikurugagio rĩngĩ nĩ magui igatwarwo rũĩ-inĩ, magakua marũa, na rũa rũu rĩngĩ nĩmakwaga gũkuo. Rũa rũu no rũgũkuo nĩ ciana ta ici ciũke cigĩthaka naruo, nĩikũmarehera mogwati, rĩngĩ bunda ĩyo rĩngĩ nĩwamĩthecithĩtie ndawa. Rĩu magacoka magatiga mahĩndĩ hau na mũtwe, nacio ngui igathiĩ ikarĩa, ciarĩka mĩa kũu nyeki-inĩ, bunda ikarĩa ikagĩa mĩnyo. Mũingĩ onaguo ũkoragwo ũkũrĩirwo maitho nĩ ũgwati umanĩte na kũrĩa nyama citarĩ thũrime nĩ maabithaa mahiũ hamwe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ĩno arĩ njĩra ĩmwe mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio gatagatĩ ka nyamũ na andũ ĩngĩtherema. Na twatuĩria nginya onokorwo nĩ ta nyama icio cia bunda tũtiĩ kũrĩa ithiaga, tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, tokorwo no ithuĩ tũcokaga gũkĩenderio. Ĩngĩkorwo ĩna mũrimũ nĩ gũtũma nginya mũrimũ kana mĩrimũ yoneke thĩinĩ wa itũra ritũ. Kũhĩtũkĩra kĩama gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Farming Systems Kenya, mũingĩ ũkoretwo ũkĩamũkĩra mathomo megiĩ ũreri mwega wa ndigiri o hamwe na ũgitĩri, gũkũ rũhonge rwa wathani wa matũra onaguo rũkĩnyita itemi nĩguo kũhukia ũici wa ndigiri. Ta Farming Systems Kenya nĩ tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra na ihonge cia thirikari, ao nĩcio nĩo ngao na multi agency teams thĩinĩ wa matũra. Nĩ tũkoretwo tũkĩmenyithia ona andũ matũra-inĩ ũhoro, kũmasensitize atĩ kwĩna andũ kana ũici wa bunda na cigacoka gũthĩnjwo ithaka-inĩ. Na kuona ũrĩi wa nyama nĩ wĩkĩrĩirwo mũno gũkũ bũrũri-inĩ, ahũranĩri a ihoto cia ndigiri mendekithĩtie ũgitĩri kũgacĩrithio matũra-inĩ, mũingĩ kwaga kuohaga ndigiri mĩkĩra-inĩ ya barabara, na oho nyama ciothe cithũrimagwo na kũhũrwo mũhũri mbere ya ciendeirio mũingĩ nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ mũgitĩre. Tuonaga nĩmakĩire ngui, marakĩra ng'ombe, ona bunda nĩ ciakĩrwo. Ũhoro wa gũthiĩ kuohereria bunda na kũu barabara-inĩ na gũciga ũtukũ nĩkĩo kĩrongerera ũici ũyũ na ũthĩnji wa bunda ithaka-inĩ. Ũhũthĩri wa bunda kana ndigiri harĩ mawĩra matiganĩte gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ ũndũ ũkoragwo wĩkĩrĩirwo na njĩra nene na ũgakorwo ũtĩĩkĩte. No thutha wa aici a mahiũ gũkorwo makĩnyamaria mũingĩ gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩa Nyandarua, andũ mathiĩte na mbere gũkorwo magĩteta o hamwe na gũkorwo magũmĩirwo nĩ ũgwati wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ kumana na nyama iria cikoretwo cigĩteo njũĩ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.